Nĩ ngatho mũno mũrori wa Kameme TV nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ndereti ya Cararuku no tũhũrĩre thimũ na namba cikĩrĩ hau thĩinĩ wa TV yaku nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mburu na namba ĩrĩa ũgũtũhũrĩra thimũ nayo nĩ 0724 kana 0724 kana mugwanja koguo no tuhurire na namba yo ya muico no ikorwo 245 kana 6 kana mugwanja na ni gukorwo tunyitia nigetha tugikorwo tukiraniriria ni ngoretwo nie ngirwo ni andu aingi muno ati hihi mundu ni arakorwo akigeria kuhura thimu na ndarakorwo agitunyita no thi na mbere na kugeria tondu kuri andu aingi muno marakorwo nao magituhurira thimu na thimu ici no wakeigwo ni 3 kuoguo ri turathio oguo tukigeragia tukigeria tukigeria kwariria mundu wothe gukorwo atuhurira thimu ndugakue ngoro nduratunyitia thi na mbere na gutuhurira thimu kana twandikire ndumiriri nguhi muthenya wa umuthi turarerio horo wigie andu aya makirugamite meta andu kiumbe kana independent candidate andu aya maingihite muno nginya ni magakoretwo riu magirwo tari kiama kiretwo independent tondu gukinyagia muthenya wa ira marari hakuhe 1,400 kana 1,500 koguo ni kaundu gakoretwo gakirehe urugari muno no undu uria turenda kumenya ni atiriri muthenya wa ira na mutongoria wa bururi araugire angikorwo mwanjiko kana andu aria maraikia kura matirakwenda ri andu acio aingi ao nio maragikorwo makirugama na meta independent candidates no riu ri kiuria ni atiriri ni undu mwega mareka ni marahotomia kiama kia Jubilee gukorwo makirugama na kwirugamia o yenyewe ni marakorwo makihotomia mitaratara ya Jubilee gukorwo igikira president kana mutongoria wa bururi campaign kana harathi atia tondu ungikorwo thiini wa katiba na hori ni metikiritie gukorwo makirugamia o yenyewe andu aria twina thiini wa studio gikorwo hihi ni hindi wakorwo ukinyitanira na ithuĩ twina muthuri ugwitwo Jango Wainaina ni ararugama kuria Thika town eta mubunge na ni akiumire ni gutwerethera hau wega tugite kana na twina Njuguna wa Ruthi ararugama kuria mwena wa Kandara kuria ni Murang'a na twina muthuri ti Mwathi wa Muthiora na ni akoragwo mutabania wa maundu ma kiuteti ti mugeni guku thiini wa station ya Kameme he undu kugaga Mwathi kamwira hindio kamwira tuthiete gukunda mai ngugaga atiriri ta Kenya ni twagirwo kwanjia gwiciria siasa iria tukwenda gutwarithia na mbere tondu tugikorwo ni tukwenda party demokrasia iria tumagira ciama no mwaka twanjie gwiciria na he undu wi bata muno ati giceria gutiri mundu giritio gwika undu taguma kiama uthie kingi uthie kuria kungi uthie independent hatiri undu no he undu tari ngirwa cia democracy ta America ira inyitite thinga niguo muga thinga ira inyitite wega ni kuonania tariu hindi ya Clinton mari na Obama Clinton ashidwo ndeciririo ndungi oigire immediately ni go support you Obama to turaruga turi andu tariu Thika ngucia marari andu atatu MP atatu gutiri undu ungihoteka othe atatu make atia matuike nio MP umone agushinda no cio ni agirwo ku support na ya gieri nigetha kiama kiu agikone kio metikiri ni kiama kiria kina maundu maria magenda kurumirira ri mahote gutithia na mbere tondu hau ni ha tuteithia muno tutige gukorwo tukigayukana uguo tutuikite tukugayukana o githurano no mwaka tuikite tugayukane kuri ni muiga ODM niyo kiama kiria gikuru muno no gutiri kiama gia ODM Raila ndari arugamira rita rimwe candidate wa ODM rita ringi akirugama na kodi rita ringi ararugama na NASA ko ni kuonania ararugama na indo ararugama na ODM ararugama na kiama haria thiini wa ballot ri ke ararugama na ke symbol gakoro ya ODM hena coalition yandikithitio mbere ya githurano koguo ni gutugarura hakiri mana tugarura ketue thimo Hello. Uhoro waku? Mwega muno. Witagwo atia no ratuhurira kuma ku? Gitagwo Paul na Ndivika. Paul. Ndamwenya muria. Turiega muno ni ukwenda kuria atia Paul? Kwenda kuria Jaguar atiriri. Mwende tundu tunete wira uria kite. Riu we. Agiareka arithia thina mbere kanu mwe. Ake 2022.
muingie na coka baro tine no igwa gukora no igwa gukora ina tutimuthuire ni tona mwiga mariatite no ni esere ni yaketa aya ni ngatho muno Paulo ni undu wa thimu yaku reke tuwe thimu ingi hello horo waku wakati muri ndito kijana msafi ati wetagwo atia kijana msafi kuma kia mutugu kijana msafi uhoro waku wakati muri kia mutugu no thayo ni kirinya kwa wa iguru na ngwenda gusa kuga atiriri andu acio mararugama na me independent matabo takuhorithio mutongoria wa bururi twambe yusuno giti ni undu wa bura tugaukanire ni undu wa kugaukania kura kugaukania kura muno ninge ugakora matira support mutongoria wa bururi and 30% batena andu manyitirire mutongoria wa bururi nenjo enyo ikizurano kiwo na akora kyakire no korai ni barba koromena murugamo omwe makiuge tondu riu ebinda tirire athira miaka ingi 5 kayukite magakirugama no makirugamo riu mothe ni maborithia mutongoria wa bururi twage gite ona mo mage na twage ni ngatho muno Paulo ni undu wa thimu yaku hello tuwe thimu ya muico nigetha tuthie na mbere na ndereti hello Kaniaru horo wa Gikuyu kwega muno goko no buranyike kwenda guteithĩria thujo cio no mere atiriri andu amararugama na independent ndona ni mareka wega akore mundu rĩngĩ ũtatwarithio wega ndikĩrĩ mbere gũtũma andũ makaumĩra nĩ magatũma andũ maingĩ makombora ikumĩra nĩgetha maingĩria president gatoku kĩko mũndũ ũmwe nĩ ikĩra rĩ andũ no makue ngoro ĩkũgĩe na ate abathĩ olĩ mbeho-rĩ kusia ni magatũma andũ aingĩ maumĩre macindano nĩ matũmaga andũ maumĩre mũndũ nĩ akũruta andũ ake nikona ni magĩrĩire andũ agũkorwo mũndũ ũmwe taruta gũkia atĩ mũndũ ũmwe kama nĩ ikĩrire rĩu no atĩ mũndũ kĩndũ kĩu gĩa gũtũma andũ maumĩre no kĩage nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Kaniaru reke njanjĩrĩrie na Njũgũna wa Ruthi atiriri andũ aya marakorirwo makĩhotwo rĩ na magacoka makauga tondũ mũndũ wothe tũkoretwo tũgĩikara nake haha mũndũ wahotirwo andũ othe marauga ona ũngĩmathikĩrĩria othe marauga hena karetwo karakorirwo agĩũka kirimbiwo Nikeyirwo kama kirimbo riu ri we ni ukuona ta hena ni magirire gukorwo makirugamia kana magirire gukorwo tondu mutongoria wa bururi okire akiuga ona wa muira ithurano ici cia wamura ni cianjiriirie akorirwo akiuga mundu wothe gukorwo akihotwo nyita mundu uria urathurirwo baru murute wira hamwe no riu riria giathirire giki ni to ona taririe othe makiuga reke tuthie independent ya nini muno makoretwo magitikira we ni ukuona ta magirire gukorwo makirugamia kiumbe kana magirire gukorwo makinyita aria mekiri ate baru aria mahotire mutongoria witũ wa bururi ri ni ngũdifa nawe ndoigire ũguo oigire atiriri mundu uria ukuhotwo na kihoto ndoigire waiyo ri ati urumirire burura wa kuiya ti woigire acha kiria gwiciria haria tukinyite right now ni ciama cia thomithio muno ni independent candidates na ni kwerwo bururi wa Kenya ambiriria ikwe organize kuringana na watho mundu gwitwo Ndwareri as far as last year na ndimonaga tari ithirwa araria nario oigire ni wira wa IEBC go conduct nominations no nyita ni wira wa IEBC na ndona hagicokerwo in your sister kiria K24 haha jikarite haha Ndwareri ya kiaria right hindi waragi uguo ni wira na akoiga thini wa constitution agacoka akoiga ni budgeted for what happened agikorwo ni ukutikirio uthake mubira waku ri no appoint referee ri no muhaka eigire goru iri orenda na ni ndoraga guku twina mundu gwitwo Ian Wafura kuma the word go twina jango tuigire atiriri number 1 get it right area executive committee ya Jubilee diary neutral yathondeketwo for members of parliament wanyita Uhuru akiuma hau akiuga tiwege kate
tio wa conduct elections no anyita gucoka gukiuma hau gugiuka candidates coordinators presidential campaigns in every county tukirehe thina muno ni ndari mwa kurehe thina ngiuga mundu ndangikorwo ni ararugama acoke atuike ni wa conduct campaign ciake cia president wa bururi ithuĩ tũrarũgamana nake rĩ nĩ ndatuĩka disadvantaged president akiuga ndĩciehere icio two candidates tũkiuma hau tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na neutral independent boards cia kũmanage elections haya o acio arĩa me kũrĩa thĩinĩ wa executive rĩ na aspirant arĩa sitting members of parliament rĩ magĩthondeka board ciao bodi ciore ira appoint their presiding officers ogema muno kinya appointment ya voting cracks it was done at that level nyonyita ndirakwira irari organized ati mokoyuo almost legally nyonyita president akiaria you can see the riba na ndogire kuria K24 giuga atiriri uria Jubilee ekete must now be put into law. It must be put into watho-ini. Yeah. Uria Jubilee ekete nduri watho-ini within wa constitution. No watho ti muthondeke. Haha mukiari uhoro wa independent ka tukiari uhoro wa independent ri. Twambe tuthi article 35 ya constitution. The right to a political choice. Right to a political choice. O mundu ena kihoto gya guthura uria kwenda kiuteti. Nwanyita? Party ndingikwira uria kwenda guthura. No. It does not override your political interest. Ndingikorwo iguru rwa kihoto gyaku gioteti. Article 82 iroiga atiriri mundu gwitwo bro D ni gukorwo na kindu gitagwo effective supervision. In fact, the words used in the constitution it pains me a lot. At the constitution iroiga atiriri ni gukorwo na hinya munene muno uronekana wa kurugamirira nominations. Ugithoma nayo 83 ni very clear ikoiga atiriri no article 82 ugithoma hariga number 1 ikorwo ikigwikwo na secret, number 3 ikorwo igikwo ni independent, number 4 ndigakorwo violent. Ndirakwira gutiri nominations thini wa Kenya. Anybody can go to court right now and verify everything that happened. Ndogita this ndirakwira uria kurekwo riu ri kaba murorongo tucoke uria wari kuo wakwara raiyeni. I don't see the difference. Angĩkorwo nĩ ũkũvoti ũingĩre voting station nĩ ũvoti maita 10 ri kaba murorongo. Of course, what is the difference? Reke tuwe thimu ndagagithirwo ni credit tucoke kuri we jango. Hello bro ndemwega muno horo waku no ucio na uratuhurira kuma ku yekagwo ndumanya brother hasi kai ngarana horo wa thika ko ukwenda kuga atia Ndung'u ni gwenda kuja ndwara marugama me independent ri kai matangieterera itwa president uria me independent ma uria kugwanyiti uria ngimbaru ri nigetha okorwo nĩ mawĩra magetherwo hĩndĩ ĩyo rĩ matige kuoneka ningĩ kaĩ mbunge ningĩ gakorwo ĩna kĩrĩa na maũndũ mangĩ matiganĩte ko tondũ rĩngĩ ũngĩkorwo mũndũ wa independent rĩngĩ makaingĩra kũrĩa rĩa president rĩ arĩa maranyita kĩama kĩa president mbaru rĩ ndũkonaga hagakorwo ningĩ na thĩna ntukorwo tukĩingĩrĩra ũndũ ũcio thĩinĩ wa ihinda rĩtarĩ coho. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Ndung'u. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Hello ũhoro waku? Malapio wotina my brother. No ucio na watuhurira kuma ku? Uyu ni Musani Kirofi kuma mwena wa Mai Mahiũ. Musani uhoro wa muthi? Umuthi ni mwega biũ na ndacokeria thuri ũcio ngatho tondũ mena ũhoro mwega biũ ũrĩa tũrabatara kũigua kahinda gaka tũrorete gĩthurano-inĩ my brother. Nĩma. Ndĩmoria atĩrĩrĩ. Kũngĩgatuĩka gĩcigo fulani nĩkĩaga kũgĩa na mũndũ independent na nĩtwakinya ballot-inĩ harĩ ona mũndũ ũmwe tu wa kĩama kĩu. Aikia kura a gĩcigo kĩu kana nĩ makagĩa na kĩndũ gĩtagwo democratic right ya gũthurana. Halafu rĩ nĩ tũrona kũrĩ andũ mokĩte rĩngĩ nomination na nĩ tũraigua rĩngĩ mũndũ nĩ arathire nja agakorwo ena kĩama kĩngĩ. Nĩ gwĩtĩkĩrĩtio rĩu tiga mũndũ gũkorwo agĩthiĩ independent
Ugakorwo hena kiama kingi ungithie kia muthemba ungi tiga kiu kia independent my brother. Kiuria giaku ni ugucokerio thutha wa ndagika itari haraya. Thank you very much. Nĩ ngatho mũno Musanino, geithia andũ a maĩ mahiũ mere tũmendete mũno. Tuge thimũ ya mũico. Hello. Ndung'u. Ũhoro waku? Ũcio nĩ John Ebenezer kuma Nakuru Kabatini. Ũhoro wa Kabatini Ebenezer? Mwega Ndung'u twanaga nawe pampa tu pampa. Nĩ kũraura ũmũthĩ? Ũmũthĩ gũtirĩ no mũreke ngwĩre gũkũ Ndung'u ona rĩo na mbia ũkagũrĩra buroti. Aya kana kamũgũnda gũkũrĩgetha mbembe onawe wĩtĩye. Hau naho. Rĩu ngeithĩria atungata ngeithĩria atongoria acio no geithie Njagua. Mea nĩ marakũigua. Njagua ndarĩ gũkũ nĩ Njangu. Njũria atĩrĩrĩ. Na tondũ o mũndũ wothe agwa rauga acidwo rauga ndanacindwo rĩ. Marauga kirimbwo. Kirimbwo rĩ. No nĩ kũkenio mũno nĩ njamba ĩgwĩtwo Njagua. Ndĩramĩrorire TV ĩrarĩra maithori. Na ũngĩona mũndũ ũrĩa arĩrĩte maithori ndaiyĩtwo. Na ndĩrakena mũno tondũ Njagua kĩama gĩkĩ nĩ kĩna waragania gĩake kĩa Jubilee. No njũrie atĩrĩrĩ. No nginya mũndũ wothe kinya arĩa matanaiywo mauge nĩ maraiywo. Ĩndũna hena kaũndũ kahithanie. Tondũ nĩ ndĩrona tarĩ igogo iria cirarĩho rĩ. Ciatungwo nĩ gũcerejire kuga nĩ ciaiywo. No nĩ kũrĩ rĩngĩ andũ maiywo rĩngĩ na ta Njagua ũguo tondũ Njagua rĩngĩ nĩ kuonanire kwĩna kĩhoto tondũ Njagua nĩ kũiywo araiyĩtwo. Nĩ kamũcoro menaguo andũ angĩ tondũ arĩa mararĩho itĩ-inĩ nĩ maramũingĩrio ĩ. Kana nĩ acio tondũ othe kirimbwo. Na noguo tũroria Ebenezer. Reke twanjĩrĩrie. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yaku Ebenezer. Tũkenaga mũno nĩ gũkwarĩria. Geithia mũno andũ a Nakuru. Na ũmere nĩ tũmendete mũno. Reke twanjĩrĩrie nawe Njangu. Twanjĩrĩrie na kĩũria gĩkũrĩtio nĩ mũndũ kuma Thika gwĩtwo Paul. Paul oririe atĩrĩrĩ. Kotangĩtĩkĩra weterere mĩeri 5 mĩaka 5 ti mĩeri 5 mĩaka 5 Alice Ng'ang'a arĩkie tamu ĩyo ya mĩaka 5 mũcoke thĩinĩ wa ballot wahotirwo na thĩ wa kura ngiri ĩmwe. No ũrauga nĩ kĩaiyirwo nawe kirimbo atire ndonge. No nyambe njũrie atĩrĩrĩ we nĩwathire nĩwaregire gũthiĩ kũrĩa kĩrĩa bodi ĩrĩa ya mateta ya kĩama kĩa Jubilee twambĩrĩrie hau waregire gũthiĩ bodi ya mateta nĩkĩ? Njuge atĩrĩ bana Ndung'u kwĩragwo atĩrĩrĩ kwĩragwo kĩoha nĩko karamenyera karĩina. Gakĩoha nĩko karimenya ũrĩa karĩina ũguo nĩguo kwĩragwo. Haya njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa Jubilee rĩ niĩ njuge hakwa niĩ Jubilee nĩ thiĩte kũu maita maiganu na ngeyaria maita maiganu na o ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ wĩra wa kĩama njokere rĩngĩ wĩra wa kĩama ti gwĩka gĩthurano wĩra wa kĩama nĩ kwendia sera. Reke twetherwo mũndũ o ũguo waigua rĩ IBC ĩthondeketwo hau yĩkithagie ithurano. Ona okorwo nĩ ũraigua IBC nĩ yarega rĩ etha mũndũ ũngĩ ũkũrĩha agwĩkithĩrie gĩthurano nĩguo kũgĩe na waragana tondũ ndũngĩkorwo wĩ jaji nawe prosecutor na nawe mũici ũicira ũcio ndũngĩcirĩka. Tuge atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ tũrona rĩ na nĩ ndĩraiguĩra kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee gitũ tha rĩ ndĩramĩta o itũ tondũ mũtumia ũngĩhora mũtumia ore ndigwĩciria atiga gũtuĩka mũtumia waku ndatiga gũtuĩka mũtumia waku. So basically rĩ no ndĩraigua ũru nĩ ũndũ wa kĩama gitũ tondũ kĩama gitũ rĩ hau kiri rĩ nĩ kĩraikirie andũ ta 30% ja andũ magatuĩka MP andũ magatuĩka center andũ magatuĩka governor andũ magatuĩka MCA na andũ acio mangĩgaikara tũngĩkaria mweri 9 mweri 8 marĩ a member a Jubilee no rĩu magakorwo me 30% me independent na kana me handũ hangĩ. Rĩu nĩguo Jubilee emenye ũndũ ũrĩa rekire rĩ no nginya thome gĩthomo yuge atĩrĩrĩ na mamenye atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ rĩkĩ ũndũ ũyũ ũtige gũthiĩ just like that. Reke mamenye rũciũ rũngĩ rĩ Jubilee ndĩngĩka gĩthurano na gũtirĩ ona NASA ndĩngĩka gĩthurano. Reke gũtuĩke okorwo nĩ mwenda gĩthurano reke gĩkagwo nĩ a body ithurĩtwo na body ĩrarĩhwo nĩ thirikari kana nĩ nominations reke ciĩkwo nĩ kĩama gĩthurĩtwo nĩ thirikari kĩ inside the registration gĩ watho-inĩ an institution ĩ watho-inĩ nĩ werekithia nomination na nĩ wegwĩkithia gĩthurano kĩnene. Ũhoro ũcio wa kuga atĩ IBC nĩ kwahakwo gĩko no
ndurugame hau tondu we uthuritwo urute wira ucio na ukona waraganu haya number 2 njuge atiriri kiama gitu gititete ndagito kiama gitu no gititete bado na gititete tondu wariri hindi ri hagia na mundu wa independent tariu nie ndiracindirwo kuria Thika na ndiracindirwo no ndiramenya ndicinditwo na uma kwina ndina following nene muno tondu no ngwire wega na no ndoga ha njeri andu a Thika turairwo makiria makura 5,000 acio ni andu maraigwa maturitwo muno tondu mokerire thaa 11 cia utuku guthie kunjarira raini na hindi na muthutha wa muthenya ucio kura yao ndiatarirwo Wainaina yatarirwo he mundu ungi mundu ucio tondu ni murakaru ri ni arauga atiriri Wainaina ona Wainaina arega kurugama githurano kiu ni ndigathira guikia kura ni andu ingi muno maranjira uguo okorwo Wainaina ndugukorwo wi barotire ndigathie raini-ini mundu wa Thika ndakwira atiriri ugoka raini-ini ni ndakuonia certificate ni weno na ndionanio haha ringi kure certificate ndauga atiriri Wainaina ni agakorwo baroti-ini ugokira tene wikirie Wainaina kura no gikirie Wainaina kura wikirie President Uhuru wa Kenyatta kura na wikirie munini wake Ruto kura uria gwathie ni atiriri Wainaina ni hota kuruta mundu ucio uraiga ndagayoka githurano-ini ri Wainaina ni amuruta nyumba he kiuria kingi kiroririo na gwiciria kiroririo muthenya wa ira na ndigwiciria ira ndurari guku nikio ndirona he kiuria kiroririo muthenya wa ira na ndigwiciria ni turahotire gugicokia mundu ucio ndiaririkana ria retagwo aroririe atiriri mwathi aroririe andu aya mangita riu Jangu angituikania kuingira thiini wa bunge mena muthuriti Njuguna wa Ruthire mangituika ni mekuingira bunge ri magaikara mwena uriku tondu tuwe gukoragwo na mwena wa thirikari na mwena wa mungethaniro na ni maragithie makiugaga atiriri maranyita mbaru mutongoria wa bururi thiini wa bunge ri magaikara mwena uriku na magakoragwo kungituika taru uguo ndiuka ni Paul oria kungituika ati ni mekuingiha muno kana ni uria ni Ebeneza oria akoro mekuingiha muno matuike ati ni ingi muno thiini wa bunge andu a independent ri mari biashara ya bunge mari rutaga atia kiuria kiu ni raithi muno gucokia raithi muno tondu democracy iria ina ciama nyingi andu mathie bunge kiama ni kiuga muno ria gikungethera tondu rikana hindi ni kwari na KANU ni kwa hindi ni kwari na URP ni kwari na TNA ni ciama tofauti no makinyita na hamwe kiuga coalition yake ya Jubilee ni kwari na kiambata KANU na ciama ici ingi ciothe ciari na andu ungirikana KANU macaguru ugu ni moigire o maguko mwena wa thirikari mwena wa Jubilee ngatho muno ona he kundu turathie tukiugaga kundu kumwe ndirathie ngaigua andu makiuga atiriri reke tuthure Ndung'u ageteithie exactly ona ketano iyo etano ni nake akire tutakarwe ni njuru muno wa ndada wa mugongo ni ngatho muno ni undu wa guka kwanyu na mbucokerie ngatho muno na ndimunyite ogeni muthenya ungi nigetha tuikare tukiaranagiria tuikare tukimenyaga hihi kana ni muragicenjia meciria kana ni gugithama ningi ume independent muthie ndogamite uguo ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV yuma ndereti ya Cararuku tugukiaragia na andu aria merugamitie kiumbe acio ni independent candidates Wainaina Jangu kuma kuria mwena wa Thika na Njuguna wa Ruthi kuma mwena wa Kandara na mutafanio witu wa maundu ma kiuteti mundu gwitwo Mwathi wa Muthiora tugacokia ngatho muno ni undu wa gutuhurira thimu aria mwakinyikorwo mwena mukihura thimu ona mundu wakorwo agituma ndumiriri nguhi kana Twitter kana Facebook tugacokeria ngatho muno tukwire ni tukwendete muno ni tuthie na mbere na kuiga thayo o toguo Mwathi agikorwo akiuga tondu gutari na thayo gutiri undu ungi tungikorwo tukihota gwika.